Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩoria kĩũria kĩega, aroria atĩrĩrĩ, atĩ kana Ngoma tiwe kĩ? Wa mbere, kĩu nĩ kĩũria ũngĩcokerio haha nĩ andũ aingĩ mũno, no reke ngũcokerie. Ngoma rĩ, Ngoma na Ngomi njigua makiuga Ngoma njigũ, Ngoma nyũmũ, Ngomi, ĩno nĩ spirit, nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa kuga maroho kana roho wa mũndũ, nĩkĩo Ngoma. Tarĩu ũngĩũkĩra ũrute skati ĩyo, dress ĩyo, ũrũgame gĩtĩ-inĩ uge mbuto, ũngiuga no ũmuone kĩ? Tondũ Ngoma yaku nĩ horeri. Thaa ici wĩna Ngoma thĩiniĩ. Kana mũndũ angĩoya maratathi nĩtugaga na Ngoma ng'eni, Ngoma ĩyo ti yake, tondũ Ngoma ya Karanja rĩ, Karanja ti mũndũ wa gũthiĩ akĩrogotaga maratathi, ndakora na Karanja kũ, ndakora Karanja ena gũkũ arogotete maratathi na gĩkũnia kĩho, ukauga ai ũcio ti Karanja. Ngoma icio ti cia Karanja. In spirituality tũtirĩ singular, tukona plural. Ukauga Ngoma icio ti cia Karanja, nĩkĩ Karanja? Ngoma ya Karanja nĩ behavior. Ngoma ya Karanja nĩ patient. Ngoma ya Karanja nĩ thikagĩrĩria. Ũguo mũkauga nĩ ũmuone Ngoma. Ũguo rĩu ti Ngoma ĩrĩa ĩgĩtĩo, ĩrĩa njũgĩ, ĩrĩa aragĩria andũ kahora. Ngoma ĩyo nĩ ĩngĩ. Twanyitana hau. Bible ĩgĩũka gwĩkwo translation rĩ, makĩrega kiugo Ngoma kĩingĩre. Maugire kũingĩre kiugo roho. Bible Society nĩkĩ? Tondũ Ngoma ici nĩcio ciathĩnjagĩrwo, spirit mo nĩ mathĩnjagĩrwo, na Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno igũrũ rĩ Ngoma cia maithe mao, na mũthũngũ ndangĩendire kwa-associate na Ngoma ici cia maithe maitũ, tondũ mũthũngũ endaga gũtũthomithia maithe maitũ nĩ takataka, nĩ ngui. Maithe maitũ nĩ useless. No kanitha ũrĩa aroka gwaka gũkũ Kenya rĩ, araka kanitha wĩtagwo St. Michael, St. Joseph, yani maithe make nĩ matheru, maitũ mena gĩko, ona ũngĩrota na thoguo umenye nĩ gũkua gũkua. Such useless nonsense iria andũ nginya ũmũthĩ ũmetĩkĩtie. So maithe make makĩagĩra nginya makĩandĩkwo ibuku-inĩ, nĩmo tũratũhoyaga namo. Ngoria atĩrĩrĩ, Ngoma ici cia maithe maitũ rĩ, kuma rĩrĩa kanitha wa Gathoreki wakirwo rĩ, mĩaka igana rĩa 50 kwambata rĩ, kwagĩte o mũtheru mathenge. Na ndomenye Nyĩrĩ kanitha wathiĩte tene mũno, katiguo makwagĩte o mũtheru ũmwe wĩtagwo mathenge, warutĩire mũgũnda wake akĩhe kanitha Nyĩrĩ, na agĩtungata kanitha nginya rĩrĩa akuire, na agĩthikwo nginya nĩ kanitha mũtheru mathenge. Ndũngĩona no kanitha wa Gathoreki wĩna makiri ma maĩka ma mĩgũnda Nyĩrĩ, makanitha ma tene. So tũroiga kanitha nĩ system, mĩone ĩta system, no ni amuye atĩrĩrĩ, nĩtondũ nĩ njũĩ maithe makwa rĩ, na nĩ ndaiguaga mbuthia wa mũrũria rĩ, na kĩbũkũ rĩ, Karanja, athuri acio nĩ ngororo ũmwe waikarire maica njuge ũyũ warĩ saint, na ndĩmũtue my own saint, na maithe maitũ rĩ, they were as clean as theirs. Ũguo no ũhoe Ngai wa Kĩmathi, mathenge na kagia, tondũ andũ acio nĩ makuire na maitire thakame nĩ ũndũ wa kĩ? Wa bũrũri ũyũ. Tondũ acio angĩ ona ũngĩhoya nao rĩ, ona korwo nĩ maitire thakame ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wa kũrĩa matũire. Rĩu kanitha ĩgatwĩra mũndũ ũyũ atũrĩte wega, hoyai ĩta kanitha ũyũ sent something. Ũyũ atũrĩte, rĩu kiũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ kanitha ũcio, and that's why we are talking of the rise of the African church, kaĩ kanitha ũcio ũtangĩheana example na andũ airũ, katũiko tu oru atia. Ũguo spirit citũ rĩ,
ukiona ciena giko nikio muthungu etire Saitani Ngoma akenda ku insinuate hindi atuguthinja mburi tutithinjagira Ngai tuthinjagira Ngoma na Ngoma niwe Saitani. Hau no anyita wega concept ya Saitani gutire Gikuyu gutire mundu umwe withite handu kana roho wa mundu umwe na maligion make jigua ne araika Ngai gana ati withite handu aturite arwite na Ngai miaka riu ngiri kumbe ya thio mbiro ati matura na batu na Ngai wejikiria ha uno wakwa ta imagine no believe yo ndari ko na mundu muiro ateketio horo wa wega na uru riria wona uru menya ndiki wikite gigatuma wone oguo riria wona wega ukamenya ndiki wikite ukarathimo ukona wega. So tutia blame ka mundu kau getagwo Saitani niwe ati mona nyanyitwo na mutumia wene handu ategwandia menya ni Saitani mariku magutire ati kaiguira Saitani atumite mwana wakwa nywe bangi hapana mwana ucio ni mugira bangi hare endagio na kamwa. So believe ni ati mwana ucio niki kiratuma maithe manyu mamugerire gacira kau ni ati aritwa riake riekire niko aciaritwo tondu mwana uyo nyua bangi akoera nyina ithanwa kana akoera baba wao ithanwa agiuka na Nairobi tuthira fuci ya asiganona one bangi iria inyuagirwo hau nja ona ndagigacoka kuga ati bangi ni igurukagia mundu one bangi iranyuo ni muiretu na gakena na geka uguo erurio muiretu ucio nyua bangi atwika live leina kigia kwa kinyuaga bangi karia kanuthu gikahio kiratheci kirenda gutema mami muoya ati ni bangi anyuaga gutire bangi anyuaga ucio bangi nyuagwo nginya cia tunyungu na andu magakena no wakwa nyo bangi akoya ithanwa ri ta wiyurie niki kiratuma o ithanwa tondu ti bangi ni mwanyita. There is a spiritual connotation, there is a spiritual aspect yondu wothe no ngenda kumenya there is a spiritual aspect yondu wothe inyuothe mwi haha gutire mundu wahikirie kana wahikire mundu uria endete ona nyotu bia tigai gutheka niguo kuri aria mendanite ungewa muthuri waku kana mutumia waku ndwahikirie mundu uria weciragia ni ukahikia itua riu no watuire ekuria ri tondu kungirwo gucokanwo andu maingira ni uria mendaga guikarania riu mici ingihaga na yothe etiguo ni tondu ona oguo mukiragwo ni scholar horo wa njata ni kuri njata ni kuri gacata ndu aguciarwo muthenya muna mundu ukahikia agakorwo ehana na mukaikania muthenya muna na rina. So literally speaking hena higher power ya tuire na kimeki decision yore ugaguciarira ti uria we ureira na ki ogo understand njata yaku most likely ni ukota go predict to maundu twaku na riria wona undu ukamenyaga tondu we already wina relationship na Ngai ukamenya neta Ngai arenda gwika no mundu uyetwo njata na mundu tamenya roho wa njata aturaga makagio ni rucio na kiria karia na kiria kanyua. So oge mundu ko overcome fear ya gukua fear andu makometigirite gukua muno ona wona horo wa Saitani ugitamba andu ingi mahonokaga tariu gakari kangiringana ri kama tatu rucio wona andu maroka kanitha ndoni mundu no akue. So 90% ya andu mahonokire ni undu wa moni etiguo matatu yo raguire mundu agakuaga uguo ukaroka kanitha ningi waikaikara kanitha wona maundu matirathuka ningi ukora kanitha. So fear ni utumaga andu ingi meke atia fear ni nguhonoka na ni undu wa fear ugakorwo riu we ni ukuhota gutwarithio no ungihonoka aria mahonoka makarugama muno ni aria mahonoka na gwitua itua hati kindu kia mu drive o ni gwituira itua. So character ya Saitani
yaingĩrire thĩinĩ wa nĩ yarĩ kuo nginya hĩndĩ ya Egypt wa gũthiĩ gũcirithia arĩa makoma judgment day no ciĩtagwo Jewish apocalyptic stories nĩ story ciaheanagwo ciakana tarĩ cia kũmakia andũ nĩgetha andũ matigeke ũndũ mũna maragirio gwĩka tauna ũhoro ũcio wa Yawe warĩ wa ya atĩ mũtikanarakarie Ngai tondũ Ngai no anine thĩna ng'ima na maĩ wanyita so nĩ kaũndũ andũ marerwo rai haha tiga ikorora kũrĩa kũrainwo tondũ tombo ũcio nĩ ndĩraũbatara so ũngĩeheria fear nĩ ũgwĩka concrete decisions tondũ wa kũrigwo waku ũgathiĩ kũ niĩ kanja Mwangi ndakua ngenda gũturanĩrwo na maithe mai rũrũgano rũrũ rũngĩ ũkũherwo kũriũka na kĩ thiĩ ũkahe mũndũ ũngĩ niĩ rĩrĩa ngakua ngathiĩ kũrĩa maithe maitũ marĩ ũguo ngũtũra wega ngwĩka wega itegũbũcwo nĩ mũndũ itegwĩtigĩra mũndũ tondũ mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ na kĩndũ kĩrĩa njũĩ kĩ igũrũ mũno nĩ Ngai na Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno njaragia nake ndĩ gwakwa nyũmba so kĩgongona kĩa nyũmba ndanyita mũthĩgi wakwa na ndanyita indo ciakwa ndarũgama hau ngera mwene nyaga nĩ ndĩrabatara kĩna na kĩna signal ĩyo ĩgathiĩ tondũ tũtambũrũkagia moko tũkamũtũmĩra signal twenda kwaria nake Ngai nĩ arĩ watho ahete maithe maitũ tondũ ngĩyũria kĩrĩa gĩtũmaga maithe maitũ mauge tũgaturie maru ũrũgame ũrore Kĩrĩnyaga ũgĩtambũrũkĩrie moko rĩ na mahoyaga ũguo makaurĩrio mbura kwĩna riũa rĩ mahoyaga Ngai ũcio ahoetwo mĩaka mĩingĩ mũno mbere ya gũka kwa mũthũngũ rĩ tondũ maithe maitũ matingĩtũhenia nĩ moya atĩ ĩyo nĩ sign ĩrĩa Ngai ahete Mũgĩkũyũ ya kũmwĩtaga onawe gwaku no nginya mũndũ aringaringe ngĩti so I tend to believe on a spiritually Ngai nĩ arĩ gacĩra karĩa tũmaga events cikĩke gũkũ thĩ kakahingũra kaũndũ spiritual na nĩkĩo mũgumo ũgũaga mũgumo wagwa tũgathiĩ kũũthikĩrĩria na gũtũkuo motho na tũkĩakaira nĩ tũgakaga gũtũira mbugu ĩyo twathiĩ gũthikĩrĩria mũgumo tũigue hihi ũragũire nĩkĩ tondũ nĩkĩ ngoma citũ ikĩaria rĩ cia maithe maitũ rĩ nĩ mekaga kaũndũ tũkamenya na ithuĩ tũgeka kaũndũ makamenya tũgathĩnja ngoima tũkoiga nĩtuoya mũgambo wa ng'ania rĩu nĩ twatiga gũtuĩka kĩrumi twagĩtua kĩrathimo mũthamaki nao magetĩkĩra tondũ ithuĩ tweka ũndũ rĩrĩa mbĩrĩra cigũkoboka ĩyo nĩ ndũmĩrĩri na gũtanakua andũ aingĩ mũno mbĩrĩra nĩ ciakobokete gũkũ mũno 207 ũguo no tũ-observe tuone mbĩrĩra nĩ ĩrakobokire tũkamenya maithe maitũ maroiga nĩ gũgũkua andũ kwĩna bloodshed tũkageria gwĩka ũrĩa tũngĩka tũmĩrũgamie mũgumo wagwa tũkamenya nĩ ngoma ciaria mũndũ arwara no ngoma iraria kamwe mũtaraĩ mũrwaru arwara no ngoma cireka atĩa mũndũ ahara no ngoma ireka atĩa ĩni ũgĩtuĩka atĩ we atĩ ona nginya kũrĩa nĩ thĩna nĩ ngoma iraria reincarnation o nĩ ngwarĩrĩria aroria kana Gĩkũyũ nĩ kũrĩ reincarnation nĩ ta gũciarwo rĩngĩ githĩ tiguo okay kwĩna understanding ya hĩndĩ ya reincarnation Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa ngorete rĩ na scholar Mike akĩaria na ngona nĩ kũrĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũrĩ concept ya past life ona past life there is difference ya past life na reincarnation tondũ ngeri horo wa past life rĩ ramaanisha you had another life but reincarnation nĩ kũrĩ ya kĩhĩndĩ anga mũndũ agaciarwo mbĩa agetha maki rĩu gũtirĩ maũndũ macio Gĩkũyũ but Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ past life in the sense scholar Mick no gũkorwo kwao nĩ kwarĩ athomia njata na kwĩna mũndũ wakuire mĩaka 200 mĩhĩtũku scholar Mick aciarwo rĩ ũgakorwo ihinda rĩu Ngai nĩ arabatara athomia njata mambie kwarahũka scholar Mick agatonywo nĩ ngoma cia mũndũ warĩ gũkũ wathomaga njata 200 years ago wa mbarĩ ciao to ciakĩrĩ okuo mwanyita so
the hidden awakening tuweka alignment aligning etiguo mundu kujia align ntoima age of believing toigira age of knowing ni marafatara scholamic no ungicoka miaka 20 Gikuyu-ini gutirari na Mugikuyu ngithoma njato tondu wa uria haria turi agoka scholamic akambia guthoma njata akiguthira Greek philosophy agathie Facebook magacemania na Karanja wa Mwangi agokaga academy nigetha amenye Gikuyu. Probably in the next 5 years I develop chart cia Mugikuyu numerology yamo chart ciake cikorwo a bit more perfect cia gukorwo ci standard toyo ya thimu urire mundu wi Germany agwikira ma birth chart probably ura gwikira no guo scholamic ugwikira no riwe egukorwo a concentrate na Agikuyu amenye unduire abirire kumenya science toguo turoigo horo wa Ngomi agakuragia atiriri kwanyu ni kuri gwa kufoka kaburi ukamwira ni sign ni ciake akona house fulani ya sun door akwira riu guku kuhana nwanyita. So life is a journey ni kuri gaundu kwa past life ati Karanja wa Mwangi ni arafatarikana roho wa ng'ania kana ngoma cia ng'ania cingire Karanja wa Mwangi nigetha hote kuheana kire nituraiguana. So ni kwa concept kauga past life na niko twekaga hindi ya ituika twaga ndamathia gukiria ndamathia ni amunyagwo rukore. Me I tend to believe somehow gesire na woni wakwa ndamathia nyona atari dinosaur in my own thinking tondu die na material evidence but no dinosaur ya guko 60 million years ago no menye ciaragwo agoma ugaga ni moyo migendere ya ndamathia ero yo mwira ndikirira-ini migendere ya ndamathia uguo ndamathia ni kutakuriukio yariukagio. So it's the same story turatugaga Sarah aciari na miaka 90 a 90-year-old uterus hold mwana iko too weak mundu wa miaka 90 dangipush mwana mwali maheni ndungijira uguo no esoterically kyotoge wa esoteric wisdom esoterically Bible iratwira atiri nake Sarah ni agire mwana ena miaka 90 kune kuga atiriri nda yake ikiriukio uterus yake ikiriukio ni Ngai mahinde make makiheo hinya athaici mutume wa miaka 90 ndangiciara nigetha hote guciara ambire gucokio muoyo ni mwanyi twatwaiga. Yes, na Bible ina many esoteric examples. So believing literally ati mundu wa miaka 90 no aciare ati riu nginya muhoyagire mundu wa miaka 90 ati aturie maru hau so mami ciara ni gucia I mean so we should preach things that are very practical etiguo na hau niho tofauti ya unduire na religion. At times religion ni mapreachaga indo matangenda taro ngithio kwa andu magibatithio ga swimming pool ine handu tagaka wira pastor ni ndina witikio muiganu ndona Jesu ni agire iguru ya mai kamuyo batithio andu haha trekenya behio kireho ugere iguru ndako ona ame ubatithio ndungi makora hau kana ule muhunjia nie tondu hunjiti aha Musa ni erekirie mukwanjo ugituika nyokari ni ndu wa witikio ucio na ndaigire thiini wa witikio ucio pio mukwanjo wakwa nyitite ngeko ndera mwe hana maitho wega muno mutigathie kuraihu ngirikia kurekia thi utuika nyoka urekie mukwanjo utuike ka cobra. So sometimes we preach things iria cingekwo in real life iria twetaga tumitaga the fourth dimension kanitho ucio wa kuhunjiria mangiambia gwita murogi mambia kuga no lazima akona powers zingine na rathiete Nigeria mundu ucio ni murogi. That is why Africans metiro arogi agwaria mari kuo na ria dini yakorire ya metire arogi witchcraft gikoka gwa gutire mundu mugona murogi kigo gwo tondu riri
Tarau ethaga nĩ mathiaga makaroga rũĩ. Ũmenye agwarĩa magatũragũrĩra nĩ mahũthĩkaga nĩ rũrĩrĩ ta he maĩ mamwe mahũthĩkaga nĩ rũrĩrĩ mahũthĩragwo nĩ rũrĩrĩ gũtũteithia kũrũa na maitha kana kũrũa na maathai kana ikamba mokĩte gũtũtaha. Ũguo mũndũ mũgoro thondeka mũthaiga ũcio wĩtagwo njehũ wa gũthiũrũra ng'ombe rĩ, no athiũrũre ng'ombe mũmathai yoka age ng'ombe irĩkũ kana ng'ombe itirĩ ithiũrũrũkĩte handũ cia nĩ mathiaga na njehũ makaingĩra gĩthaka. Maingĩra gĩthaka mũndũ agathiĩ agathiũrũra mũrũthi akoima na mũrũthi akĩhũraga makobi ũguo ng'ombe ekuo kana mbogo amĩikarĩire ũguo. These are maũndũ mandĩke tũtirari ũhoro wa atĩ hearsay the fourth dimension. Na mũthaiga ũcio rĩ nĩguo angĩũhũthĩra ũru mũrogi no aũhũthĩre ũru rĩu kũritia mũndũ na makĩrwo nĩ maiyaga njata tondũ no ahũthĩre mũthaiga ũcio gũgũthiũrũra na gũkuoha. So services cia mũndũ mũgo nĩ personalized services, very personal. No agwa Ngai nao nĩ makoragwo me thĩinĩ wa rũirigo ndangiuma nja wa rũirigo. Angĩhũthĩra mĩthaiga ĩyo ũru na ahũthĩre kĩheo kĩu ũru kĩa njara ĩyo Ngai nĩ amũmũrĩkaga mũno. Na angĩmenywo nĩ agwa arĩa angĩ nĩ kũragwo oragagwo. Ũcio nowe mũndũ ũrĩa Gĩkũyũ-inĩ woragagwo ndaikagio na kĩano nĩ kũragwo ekaga atĩa. Tarũgamai na igũrũ inyuothe tambũrũkiai ũguo moko andũ macũngire rũgai igũrũ hanini runga kwa Yesu amen. Atũikare ithe nĩ wega. Rĩu rĩ twĩna ithaa rĩmwe ndenda kuoya ciũria no ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ njata yaku most likely nĩ yaiyirwo tene. Wĩra wa mũthũngũ nĩ kũiya njata cia andũ airũ na mũndũ wothe wanathiĩ thukuru na mũndũ wothe wanagerera moko-inĩ ma ndini njata yake nĩ yaiyirwo. Formal education tondũ nikio tugaga talent. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ secondary ũrie mwana talent yako ni gani, aingĩ matiũĩ tondũ talent yokaga na njata. Constellation icio ciarorwo cikoiga kĩrĩa wagwo nĩ gũtuĩka na maũndũ macio nĩmo mũciari angĩarekire ũtuĩke. Twĩ hamwe? So kuma ũmũthĩ wa Njirũ ũmenyage njata kũiywo nĩ yaiyirwo nĩ gũcokia ũrageria kũmĩcokia. We align rĩngĩ na njata ciaku Ngai nake akwambararie. Twĩ hamwe? Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi